Kuringana na uthuthuria wa kambuni ya ungania wa mawoni ma muingi Infotrack wigi uruti wa wira wa ambunge a kaunti, mubunge murugamiriri wa timia kaunti-ini ya Kirinyaga Jerry Maina niwe utongoretie hari uruti wa wira arumirirwo ni Mumo Museo wa Makueni, Osogo Bensuda wa Kisumu, Elsie Muhanda wa Kakamega, Ruth Odhiambo wa Kisumu iguru wake. The top performing woman representative is Honorable Jerry Jane Maina of Kirinyaga. Hari maseneta 47, seneta wa Makueni Dan Manzo ni utongoretie haruti wa wira arumirirwo ni Kamau Murango wa Kirinyaga, Joe Nyoto wa Murang'a, Okia Omtata wa Busia, Johnny Methu wa Nyandarua, Karungo wa Thang'wa wa Kiambu iguru wake. Gitumi ni ndiramenya ni undu wa gukorwo ni tukorwo tukimathikiriria, ni tukuthii na mbere na kumathikiriria na tukorwo tugitia mbeca kuma ku thirikari nene ithie maturi-ini ona kuthurima na kurora governor akorwo ni araruta wira wake wega na tondu ucio ni wira wa senator. Mubunge wa Embakasi ya irathiro Babu Owino niwe arutite wira muingi hari ambunge othe bururi-ini arumirirwo ni Ndindi Nyoro wa Kiharu, Karasinga Joseph Simiyu wa Kabuchai, Robert Bui wa Kathiani, Gathoni wa Mucomba wa Githunguri, John Kagucia wa Mukurwe-ini iguru wake. Ndira gucokeria andu a Mukurwe-ini na njuge wira uria turutite ni tukuongerera bidii na wira wa githomo makeria feeding program ira tureka ciari makariha ciringi 980 o mwana na ona guthondeka macukuru uria turekira tairo na tugathondeka mothe na wira ucio tukurikia mwaka uyu. Atongoria maigitwo kigeri-ini kuhetukira ithimi cia uhuthiri mwega wa kigina, umiranu mathabu-ini mao, gukinyaniria ciiraniro cia hindi ya kampeini, kwanjiriria tabarira cia ukuria, kwaraniria na kuingirana na muingi iguru wa ngero aingi. Iguru wa mothe atongoria amwe aya maugite meguthie na mbere na kwinyitia muthiori niguo gutungatira muingi na oroho kuruta thirikari mahitia riria yogoma. Ithuĩ tutire twaikora matinga matumitwo ni William Ruto mathondeke barabara tukimera mainuke kana tukimaingata. Ithuĩ kiria tureka no kuga haria kaharehe thina tondu no muhaka gutire thaka yaga ithenya. Tuko tukibalance maundu megi siasa na maundu megi uthii wa na mbere na tutigwitikira utwike ati maundu megi siasa ni megukira mothi wa na mbere. Wira wao no nginya mathie na mbere kuruta na maga kuruta no nginya tuke tumaugiririe na tukumaugiriria nginya 2027 gutire hindo tukumakirira. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Gitonga wa Wambui.